Mwathani Jesu arogocwo. Muthikiriria na mwiroreri wa MTN TV ni ndakugeithia o haria hothe uri. Ihinda riri ngigukaribisha nigetha tukorwo tukigwa kiugo kia Ngai oro haria hothe uri. Karibu sana. Reke njitikirie muroithe witu Meshek akugeithie. Mwathani arogocwo. Amaritwa makwa ni taiguo mwero njitagwo Meshek maina wa njuru ni honokete na ni ndamugeithia inyuothe eroreri aitu a MTN na gikiririkana nginya mutumia wakwa Tirecho wanja na ciana ciakwa ciothe na kanitha witu wothe haria waruma. Amen. Thank you muno. Ni gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa muthenya uyu wa umuthi uyu ngi ningi atuhe nigetha tugie na ihinda ria kuigwa kiugo giake na ni wega gucokagiria Ngai ngatho na njira ciothe. Ni ahete honokio ona ngamukenera ona no ndakena ni kuona DJ wakwa DJ preacher ona andu acio angi ngeithi cia umuthi ngucikinyiria Bishop witu Ibrahim Chege ndicikinyirie Bishop aitu othe na makiria muno Bishop witu wa guku Nairobi Zakaria Magondu ona tungatiria ria Ngai tu othe haria hothe muri ona kanitha witu wothe hari uri ona ngaririkana ati kwi mutumia unjirite ngeithie kanitha wa Kurino othe haria mari itikirai ni twamugeithia tuguka kurehe kiugo kia Ngai na maritwa makwa ni Solomon Joseph Kimari na ndungataga na kanitha wa AHCC Kayole na riu tutegute mahinda rekei tuhoe. Ni twakugoca Ngai wa iguru na ni twagutia muhonokania munene Jesu ni tondu wa tha ciaku nyingi no tugi waku iria itumite tuone muthenya wa umuthi. Na riu tondu ni waturehe guku Ngai na ni utugitirite thiku icio ciothe icokete na thutha twahoya tuona gukirirwo maria mothe tungikorwo twikite na riu Ngai wa matuini itikira gutuhingura matu ma ngoro ona ma meciria na nigetha muthamaki tuigue kiugo giaku o uria wothe we Ngai ungienda. Mitambo eno Ngai wa matuini irorathimwo, aruti a wira mitambo eno marorathimwo ona Ngai wa matuini eneo ni tondu wa gutuheaga kanya ga gukinyiria andu aku kiugo giothe. Muthamaki wa muoyo ona ni ndathimwo na nyonekanirwo angiheana kiugo giaku ni utugine wa Ngai roho na Jesu Kristo mukuri witu. Amen. Amen. Muthikiriria na mwirori wa MTN TV twari nawe guku muthenya wa kiumia na tugicoka tugikorwo nawe muthenya wari wa Jumatatu hindi atwagiaga na ihinda ria kuhingura kiumia giki riu kirorete guthira na ni njui Ngai enda no tugakorwo nawe ruciu no ni ati tugithie kuigwa kiugo kia Ngai ngwenda gugucokia thutha haria hanini twari ciumia icio ithatu icokete na thutha tukoretwo tukiaria uhoro wa Ngai kugocithia Jesu na ni tuonire ati Ngai ni agocithirie Jesu na njira nene na tukiona ati kiugo kia muthia kiria atutigeire atwirire tumuiguage na tukirwo ati tumuiguage na tumuiguage hindi ciothe ni tondu uguo niguo Ngai endete. Ni nguririkana ni ndakugweteire kiugo ngikwira ati Jesu ihinda riri ni aratuhuthira nigetha tuthaithie andu moke kuri we no ihinda riria ringi riroka Jesu tukamukora ta mutuaniri wa cira na tukiona uhoro ucio thiini wa ibuku ria Johana 5:22 ati Ngai ndagatuanira cira, Kristo niwe ugatuanira cira na ni undu ucio no tukirikiriria muno nituone ibuku ria Mika 7 muhari wa 18 ugicoka ugitwira ati gutikiri Ngai ungi uhana Ngai uria muiguaniri tha, Ngai uria utarakaraga tene na tene ni uguo riria riothe tungimwiririra ni akoragwo eharirie gutuigua na gutuigua muno. Ni undu ucio ni ihinda ritu ithuĩ tukorwo tukiigua Ngai na twaigua Ngai tuigue Kristo uhonokio ni ugukorwo wi thiini witu. Umuthi tugukorwo tugithoma kana kiongo kia kihunjio gitu kia muthenya wa umuthi ni ati gikuoneka thiini wa ibuku ria Luka gikuoneka thiini wa ibuku ria Luka 15 muhari wa 7 na muhari wa 7 uroiga atiri ngumwira na ma ati uguo noguo gukagia gikeno iguru ni undu wa mundu umwe mwihia wiririte gukira gikeno kiria gigakenwo gikenagwo ni undu wa andu athingu mirongo Kenda na Kenda aria matabatairio ni kwirira. Mwathani Jesu arogocwo. Uguo kiugo kio muthi kiraria uhoro wa gikeno kiria gikenagwo iguru hindi iria mundu umwe mwihia agarurukite agatigana na wihia wake. Maandiko maratwira ni gukenagwo na gikeno kinene na ni undu ucio ngwitikiria muroithe witu Meshek atuthomere uhoro ucio
thiini wa ibuku ria Luka 15 na uthie o kahora hau kuma muhari wa mbere nginya muhari wa 7. Rekei tuthome ibuku ria mũhunjia. Na rĩrĩ, etia mbia cia igoti ona ehia nĩ mamũthengereire othe nĩgetha mamũigue. Na Afarisai na andĩki marũa makĩng'ong'ora makĩrana atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ amũkagĩra ehia akarĩanĩra nao. Nake akĩmera ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ng'ondu 100 na ĩmwe yacio yũre, githĩ ndangĩtiga icio ingĩ 99 o kũu werũ-inĩ athiĩ agacarie ĩrĩa yũrĩte o nginya rĩrĩa arĩmĩona. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩu tũraheo nĩ maandĩko ma Ngai ũhoro wa Jesu Kristo athiĩte hĩndĩ ĩmwe agakorwo kũrĩa athiĩ agomana na andũ ehia, handĩkĩtwo etia ambia a igoti na ehia aingĩ. Ũguo aya nĩ andũ maroneka nĩ matukanĩte, etia ambia cia igoti nĩ andũ matahetwo gĩtĩo na kũrĩa kabere twarĩ hĩndĩ ya maandĩko maandĩkagwo, nĩ tondũ mahũthagĩra hinya kana mahũthagĩra gwĩtia mbia icio na hinya. Ũguo gũkagĩa andũ mekũmanyara na mekũmamena, na no metagia mbeca kana rĩngĩ makamũkĩra mbia iria itarĩ ciao. Ũguo makagĩa na ũhoro wa kũnyararwo nĩ andũ acio metagwo Afarisai ona andĩki marũa. Na hamwe no guo twakĩrwo atĩ ehia aingĩ magĩkorwo nĩ mathiĩte magathikĩrĩrie Jesu, tondũ harĩa hothe Jesu athiaga, ona harĩa hothe athiaga ekaga o wega. Ũguo ona akora andũ acio, we kĩrĩa ekire nĩ kwambĩrĩria kũmahe ũhoro, naguo gũkĩgĩa inegene na gũkĩgĩa ngũĩ nĩ tondũ wa Afarisai na andĩki marũa kũmenya atĩ Jesu nĩ araikarania ona akarĩanĩra na andũ acio mekaga ũru. Ũhoro ũcio ũngĩenda kuona wega no wone thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 5 kuma muhari wa 27 nginya hau mbere muhari wa 29, nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkore wone atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe mwetia wa mbia cia igoti wetagwo Mathayo, na hĩndĩ ĩyo nĩguo we etirwo nĩ Jesu akĩrwo tiga wĩra ũcio waku wa gũkorwo wĩ mwetia wa mbia cia igoti ũke ũnũmĩrĩre. Na maandĩko moigaga atĩ ndarĩ ũndũ ũngĩekire no kũmũrũmĩrĩra amũrũmĩrĩire na agĩtuĩka mũrutwo wake. Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ wahotire kũmenya kana nĩ erirĩte kana nĩ atĩa. Ũguo mamũkuire o ũrĩa ahanaga na nĩ makĩrakarire mona atĩ nĩ atwarana na Jesu, tondũ maandĩko moigaga nĩ arugire iruga inene mũno gwake na agĩta etia arĩa angĩ ambia a igoti na agĩta andũ acio monekaga marĩ ehia magĩũka makĩrĩanĩra na Jesu. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio Jesu agĩkĩmarĩria akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo ena mbũri 100 na ĩmwe yacio yũre, githĩ ndangĩgĩtiga mbũri icio 99 kũu werũ-inĩ, kana agĩtige agĩcihingira harĩa igũgĩikara nĩgetha oimagare athiĩ gĩthaka-inĩ athiĩ agacarie mbũri ĩyo yake yũrĩte. Hau nĩho twakinyĩrio maandĩko. Reke tũthomerwo hau mbere, no hauga atĩrĩrĩ, na no kiugo gĩkĩ ndĩenda ũnyite mũno, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ona angĩkorwo nĩwe kana nĩ Afarisai acio kana nĩ andĩki marũa acio, ũngĩkorwo nĩwe ũtete ng'ondu-rĩ, hihi no ũtige iria ingĩ nĩgetha ũthiĩ ũgacarie ĩyo yũrĩte. Tũgũkinyĩtie 4, rĩu reke tũthiĩ 5. Nake arĩkia kũmĩona-rĩ, akĩmĩigĩrĩra ciande ciake igũrũ, nake akinya gwake mũciĩ-rĩ, ageta arata ake na andũ a itũra rĩao, akamera atĩrĩ, ũkai tũkene hamwe, nĩgũkorwo nĩ nyonete ng'ondu yakwa ĩrĩa ĩkũrĩte. Ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ ũguo noguo gũkagĩa gĩkeno igũrũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe mwihia ũrĩa wiririte, gukira gikeno kiria gigakenwo ni undu wa andu athingu 99 aria matabatairio ni kwirira. Mwathani Jesu arogocwo. Kiugo ni giatuongerera undu ungi, giatwira ati mundu ucio arikia gutiga mburi icio 99 kuu werũ-inĩ, angithie o githaka acarie mburi iyo na amiethe muno, amiethe rugongo, amiethe kianda, amiethe kuria guothe angimiona, tondu ni muwe mburi ni ri thina umwe. Mburi ingikorwo ni yurite ndingiaria ikwire ndi haha ukawunyone, ndingiaria. Uhoro ucio noguo hindi yo uraigwa mburi ni kura yurite, ti kura ikoragwo yurite ati kehitha nigetha mwene ndakamione, no ringi ikoragwo iguciriirio ni haria iraria, ikona hena ria riega, ikona hena mahuti mega, ikona ona ringi hena mikengeria. Na ni mwe mburi ni ciendete mikengeria, igakiona hatiri undu ungi ni reke thie na mbere na kuria. No ni atiriri, ndirahota gukura na mahinda na ndirahota gukura na mathaa. No maandiko matwira atiriri, nake mundu ucio angiumagara na athie amione, ni kumioya angimioya ameigirire ciande-ini ciake, acoke ainuke gwake mucii,
ona korwo mandiko maratwira ati athie ete arata ake na ete andu aitura ri ndirona tangiambirira andu a family yake amere ukai mutumia wakwa na ciana ukai ni tondu mburi itu iria irorite riu ndimionete na ni weno no ni atiriri ni kumioya angimioya amigirire ciande-ini ciake etikire kunogio nio ni tondu ni yake na ni irorite na ni yoneka na mandiko magithia hau mbere magitwira atiriri uguo noguo gukoragwo na gikeno kinene iguru hindi iria mwihia umwe angigaruruka erire mehia make acokerere Ngai gukagia na gikeno kinene gukira kiria kingikenwo ni undu wa andu aria ega na andu aria athingu mirongo Kenda na Kenda aria matabatairio kwirira ni tondu acio ni marikitie kurutirwo wira wao. Mwathani Jesu arogocwo. Jesu akiheana ngerekano eno aheanirie uhoro wa mundu na ungiikuruka hau Kenda muhari wa 8 waragia uhoro wa mutumia ugakiuga atiriri kana ni mutumia uriku ungikorwo ari na ciringi 10 na imwe yacio yure githe ndangikigwatia tawa na ahate nyumba yake o akimesharia nakio ginya amione. Mwathani Jesu arogocwo. Ucio riu nake ni mundu ungi waheanwo ngerekano yake mutumia na erwo nacio ni ciringi ciake 10 ciora na hindi o ciringi icio 10 ciora riu angigeria gucietha haria ciringi icio ithire ciagwa kana ciringi imwe ithire yagwa ndingimwariria riu ni arute wira munene muno okorwo ni nyumba ya kugwirana gwake thiini oe tawa kana thitima akie acoke oe kihato ambiririe kuhata gitumi ni kiriku ni tondu ciringi o haria gwite ndingimwariria ciringi o ndingimwira ndi haha njoya riu aca ni kuruta ngiruta wira munene na acarie ciringi iyo na amiona onake ete andu onake ete arata onake ete andu aitura riake amere ciringi yakwa iria irorite ni ndimionete. Maundu maya mothe Jesu akiaria ndirenda muririkane mandiko matwiraga ati Jesu niwe muriithi uria mwega na Jesu niwe urutaga muoyo wake ni tondu wa ng'ondu ciake. Ng'ondu icio ikoragwo kana ng'ondu icio arari uhoro wacio wa kura ni ithuĩ andu aria ake na ni ithuĩ andu aria ombire na ni ithuĩ andu aria arutĩire wĩra tugatuma ambwo muti iguru. Mwathani Jesu arogocwo. Na hindi iria mundu angikorwo orite mandiko marenda gutuonia ati Jesu ni akoragwo na thina munene muno ni tondu ni akoragwo agicaria mundu gikeno kia Ngai ti riria mundu angiura atuike ni akua mwihia makiria muno ihinda ta riri twina murimu uyu urwaritwo wa COVID-19 murimu uria ati hindi ciothe twathie guthomerwo haria turagweterwo ati andu ni makuire andu magana andu ni makuire andu 7 andu ni makuire andu maiganona andu ni makuire andu 10 Ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia. Ni undu ucio ni ndirenda gukwira atiriri ndiui hihi we ungiciria atia wina ng'ondu 99 na Kenda na itiurite na nicio watiga nigetha uthie ugacarie mwe na riu handu mandiko maratwira atiriri hindi iria mundu ucio umwe ahonoka ri ni kuonekaga gikeno kinene muno iguru kwa Ngai gugakenwo na ni ndirenda wiciria atiriri kwa Ngai kungikenwo ri hihi guku thi ri tungikwa atia ni Ngai hindi iria kwa Ngai gwakenwo mandiko matwira ati hindi iyo ciringi iyo imwe yarikia kuoneka na ni ndirenda tuthomerwo muhari ucio wi hau Kenda wa 10 muhari wa 10 ututhomere nigetha unyitane na muhari uria wi haria uma rugongo. Ngumwira atiri o uguo noguo gukagia na gikeno kuri araika a Ngai ni undu wa mwihia umwe wiririte. Mwathani Jesu arogocwo. Uhoro uyu Ngai ni wanyitithanio uhoro wa mwihia uria wiririte wanyitithanio na hindi yo mburi yoneka no uhoro riu ningi wa mwihia wanyitithanio na ciringi ino yoneka no haha ni hongererwo kiugo kingi ati uguo noguo gukagia gikeno kuri araika a Ngai ni undu wa mwihia umwe wiririte. Mwathani arogocwo. Araika wira uria marutaga kwa Ngai ni wira munene. Araika kwa Ngai ona tariu guku turi ni kuri araika tuhetwo nigetha matuikaragie. Araika ni mahetwo wira muingi muno. Araika ni marutaga wira munene muno iguru kwa Ngai. Araika ni marutaga wira munene muno guku thi no mandiko marenda kuga atiriri hindi iria mwihia umwe erira na mecikini ndirenda unjaririe kibungo kia rwimbo kia namba 6 cia rwimbo ruria rugaga ati giti githeru kia Ngai nigetha uigue atiriri araika aria makoragwo kwa Ngai
nĩ marutaga wĩra mũnene mũno, no hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mũndũ ũmwe wahonoka, Mwathani Jesu arogocwo, gũkarũgamwo, maũndũ mothe makarũgama, nĩgetha andũ othe makene, na gũkerwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ng'ania nĩ ahonoka, gũkagĩa gĩkeno matu-inĩ. Ina kĩbungo kĩu kĩa mũico. Ndungata cia gĩtĩ kĩu nĩ araika arĩa atheru makĩrũmagĩrĩra mena hiũ cia mbara, mwĩrĩ wothe maiyũrĩtwo nĩ indo cia kũhũrana, makaimwa mũre rĩtwa rĩa Ngai na ma. Amen. Ndĩrenda muone wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ araika, atĩ ndungata cia gĩtĩ kĩa Ngai nĩ araika arĩa atheru, arĩa makĩrũgamagĩrĩra hĩndĩ ciothe mena hiũ cia mbara, twerwo hĩndĩ ciothe kana mwĩrĩ wothe maiyũrĩtwo nĩ indo cia kũhũrana, makĩrangĩra gĩtĩ gĩa gatũrũme, nĩgetha gĩtĩ kĩu gĩtikagĩa na ũndũ ũngĩ kana mũndũ ũngĩgĩkuhĩrĩria atarĩ na rũtha rwa Kristo. Nĩ atĩrĩrĩ, araika nĩ marĩ na wĩra mũnene mũno wa kũruta, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ makenaga mũno ona hĩndĩ ĩyo marũgamĩrĩire gĩtĩ kĩu, ona arĩa angĩ maratungata, tondũ araika nĩ atungatĩri a matu-inĩ, nĩ makenaga mũno nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe kũhonoka. Gũgakĩrũgamwo maũndũ mothe na gwakenwo igũrũ, ona nginya Ngai, ona nginya gatũrũme agakorwo akĩmenya gĩkeno gĩkĩ gĩothe gĩũkĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe ũhonokete. Ndĩraria ũhoro ũyũ ngĩenda kuuga atĩa? Nĩ tũrĩ na wĩra mũnene mũno ta kanitha, nĩ tũrĩ na wĩra mũnene mũno ta kanitha, nĩ tũrĩ na wĩra mũnene mũno ta atungatĩri, nĩ tũrĩ na wĩra mũnene mũno ta ashirika, nĩ tũrĩ na wĩra mũnene mũno ta aciari, nĩ tũrĩ na wĩra mũnene mũno ta ciana, wĩra wa kũruta wa gũtũma atĩ gĩkeno matu-inĩ nĩ kĩroneka nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrutĩte. O harĩa hothe we ũrĩ, ona akorwo ũrutaga wĩra ta mwanake mũrata wakwa wĩ haha wĩtagwo DJ Preacher, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe angĩhonoka, igũrũ nĩ kũrũgamagio maũndũ mothe, gũgakenwo nĩ tondũ wa ũhonokio ũcio. Ndĩrenda kuuga atĩa? Nĩ kũrĩ mĩcemanio mĩingĩ ĩtũnganagwo gũkũ thĩ, nĩ kũgĩaga mĩcemanio ĩngĩcemanio nĩ athamaki atheri, no mĩcemanio ĩyo ndĩngĩtũma matu-inĩ gũkenwo. Nĩ kũrĩ mĩcemanio ĩngĩcemanio nĩ andũ arĩa othe matongoragia maũndũ, no mĩcemanio ĩyo ndĩngĩtũma igũrũ gũkenwo. Nĩ kũrĩ mĩcemanio ĩngĩcemanio nĩ itonga iria ciothe ndongu mũno bũrũri-inĩ, no mĩcemanio ĩyo ndĩngĩtũma igũrũ gũkenwo. Nĩ kũrĩ mĩcemanio ĩngĩtũnganwo nĩ mandagĩtarĩ, makĩria mũno ta ihinda rĩrĩ kwĩna mũrimũ mũnene wa COVID, no mandagĩtarĩ macemanĩtie, mũcemanio ũcio ndũngĩtũma igũrũ gũkenwo. Nĩ kũrĩ na mĩcemanio ĩngĩcemanio nĩ andũ aingĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, mĩcemanio yothe ndĩngĩtũma andũ kana igũrũ gũkenwo. Nĩ kũrĩ mĩcemanio ona tũngĩkorwo tũcemanĩtie ithuĩ ta ma-conference marĩa tũthiaga ma makanitha, na kũngĩkorwo gũtirĩ mũndũ wahonoka, mũcemanio ũcio ndũngĩtũma araika kana igũrũ rĩkene. Nĩ ũndũ ũcio ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, rekei tũgerie ũrĩa tũngĩkenagia Ngai, rekei tũgeregie gwĩka ũrĩa tũngĩtũma andũ matu-inĩ gũkenwo, nĩ tondũ hĩndĩ ya matu-inĩ gũkenetwo, thĩ nĩ gũkũgĩa na thayũ, thĩ nĩ gũkũgĩa na kĩrathimo, na gwagĩa na kĩrathimo andũ othe nĩ mekwagĩrĩrwo. Tondũ wĩ mũciari, hĩndĩ ĩrĩa ũgũtiga mwana waku mũciĩ, we ũgathiĩ kanitha ũkegereria atĩ we nĩ wathiĩ gũkena, ndĩrenda gũkwĩra atĩ gĩkeno kĩu gĩtingĩkenia Ngai ta ũrĩa ũngĩoya mwana ũcio waku mũtware kanitha atuĩke wa kwĩrirĩra Ngai. We nawe mwana ũyũ rĩrĩa ũgũtiga aciari aku, we mũthuri ũyũ rĩrĩa ũgũtiga we mũthuri ũyũ rĩrĩa mũthuri ũyũ rĩrĩa ũgũtiga ciana ciaku, we mũtumia ũyũ rĩrĩa ũgũtiga mũthuri waku ũkamũtiga, na rĩu we nĩwe wathiĩ gũkena, gĩkeno kĩu we ũgũthiĩ gũkena tikĩo gĩkeno kĩrĩa kĩngĩkenia Ngai. Gũkenia Ngai nĩ rĩrĩa mũndũ ũmwe angĩhonoka. Makanitha nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ tũraruta, nĩ tũkoragwo tũkĩhoera andũ marathimwo, nĩ tũkoragwo tũkĩhoera andũ mahonio mĩrimũ, na maũndũ macio mothe nĩ mega, ona nĩ tũmekaga maũndũ maingĩ marĩa tũmekaga, no nĩ atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩa Ngai kana gĩkeno kĩa matu-inĩ gĩkenagwo hĩndĩ ĩrĩa mwĩhia ũmwe angĩtigana na wĩhia wake atuĩke wa gwĩtĩkĩra Mwathani. Nĩ tondũ nĩ kũmenyekaga nama atĩ mwĩhia ũyũ nĩ agatũũra ũthamaki-inĩ ũrĩa wa gũtũũra, na Jesu nĩ akegocithia nake, nĩ tondũ nĩ mũĩ atĩ gĩkeno kĩa Jesu gĩkaiganĩra hĩndĩ ĩrĩa akona atĩ ithuothe nĩ ciaumĩra, gũtirĩ ona ĩmwe gĩthaka-inĩ.
ng'ondu iria ciothe agakorwo akihita gutiri ona imwe igithaka-ini gikeno giake nikio gikaiganira. Ndirenda gukiuga atiriri ni wega twikage maundu maria mangituma Ngai akene, tondu Ngai angikena ni kuona ni turutite wira wake. Gutiri kindu kingi kingigiria aturathime ithuĩ, tondu uguo niguo kwagiriire. Ni kuri na thina ndironera kunene, na ngawona ati ng'ondu ici 99 no gukorwo ni Ngai utumite king'uki giki kia COVID-19 nigetha cihurunjwo, nigetha ititimuke. Riu umuthi uyu ni turaheirwo ni thirikari ndagika ingi 30 turikoragwo kanitha 1.5 no ndirenda gukwira andu no mekwaga guka ni tondu kuri ng'ondu ititimukite riu na ni ititimuritwo ni mucukani ikakorwo itingihota guko ona akorwo ciuma kiugo riu ni cieherete kiugo-ini. Uguo ndirenda kuga ni turi na wira munene wa kuruta ta hunjia, ni turi na wira munene wa kuruta ta kanitha, nigetha riu tiga area imwe ona ici irari kiugo icoke. Ndirenda kuga atia gukenia Ngai ni kwagiriire muno ni tondu wa gutuma mundu ahonoke. Ndiwe hihi kanitha-ini wanyu, ndiwe hihi ungano-ini wanyu hindi ria mundu umwe ahonoka ri na hindi ria hangiuka mundu arute milioni 1 ri no mungikenera muno. No ndirenda gukwira iguru hindi yo mundu ucio umwe ahonoka iguru kwa Ngai ni gukenagwo muno. No ni atiriri hindi yo mundu ucio arutite milioni ni ekite wega tondu mbeca icio ni iguteithia kanitha, no itingituma araika matige wira wao. Mwathani Jesu arogocwo. Itingituma araika matige wira wao ati gutuike atiriri twamba kurugama tondu ng'ania ni aheanire kia gia kanitha. No hindi ria mundu ucio umwe angihonoka, ndirenda wone ati iguru ni gugukenwo muno na kirathimo kia Ngai ni giguikurukira andu ake. Ni tondu o hindi yo waheana kia, o hindi yo waheana milioni 10, o hindi yo waheana kiria giothe waheana, kungigambio karumbeta ka Jesu ati ni etana kia kiu kingitigwo kou, mbeca icio ingitigwo kou, no mundu ucio wiririte. Mwathani Jesu arogocwo. Ucio no gutunga angitunga Jesu riera-ini ni tondu ni ahotete kwigatira tigiti wake na niguo uhonokio. Ni ndirenda gukwira atiriri muru na mwari wa ithe witu ati nie nawe ithu aria tuhonoketio ni Ngai thiini wa maandiko maria me Korintho wa 2 5 muhari wa 20 yugaga atiriri tondu ucio tukiri arekio mareketio akwaririria Kristo o tari Ngai urathaithana na tunua twitu twamuthaitha ithenya ria Kristo atiri itikirai kuiguithanio na Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Ni ndirenda gukumenyithia we wahonokire o riria riothe wahonokire. Ni ndirenda gukumenyithia we urahonokire ira ona we ukuhonoka umuthi ati Jesu egugutua mwaririria. Mwaririria uyu aratuo ibuku ria githungu riuga we are Christ ambassadors, ati ithuĩ turi arekio, turi abarothi a Ngai, twaragiririe Ngai kana twaragiririe Kristo agithaithana na tunua twitu. Ni ngwenda uheane kanua gaku nigetha kanua kau gaku gakorwo ati nigekwaririria Ngai, nigekwaririria Kristo tari Ngai urathaithana na kanua gaku, kana tari Kristo urathaithana na kanua gaku nigetha andu matuike agucoka kwa Ngai. Ni ndirenda kuga atiriri hindi ria mwihia umwe angirira iguru ni kurugamagio maundu mothe na gukagia na gikeno, na araika othe na atungatiri aria othe matungataga matu-ini makamenya na ma ni ati ni kuri mwihia umwe uhonokete. Hihi nie nawe ni turi twaruta wira wa Kristo gukagia muthenya iguru kungirugamwo gutuike atiriri kuria ng'ania ekuhunjagia ri ni kwagia na mundu umwe ungituika wa gwitikira Kristo. Rekei turute wira wa Ngai riu kwi muthenya ni tondu maandiko macio hau Kenda ni hari ngerekano o ingi Jesu aheanirie uhoro wayo, tondu Jesu aragia uhoro wa kiria kiurite na ngerekano yo aheanire wa muthuri umwe wari na ciana igiri na tukiamiaria tugaga ati ni uhoro wa the prodigal son. Mwathani etikira muthenya wa kiumia uhoro ucio niguo tugakorwo tukiaria. Umuthi ndikwaragia muno uhoro wa ng'ondu icio ciurite, no muthenya wa kiumia tukariria ng'ondu cio ciene tondu tugakorwo tukiaria uhoro wa mwanake ucio. No ni wega we umenye ni kuri andu mahana ng'ondu na ni kuri andu mahana ciringi iyo ati aguciririo ni ikeno hari athie gutukire hau noho akomaga ndeciragia kuinuka, athie hari agwa hau noho akomaga. Ndaguthaitha ngikwira atiriri ndi mwaririria wa Kristo na ni Ngai urathaithana na kanua gakwa ati itikira uhonokio
wiguithanio na Kristo mwathani arogocwo na maundu mothe nimekwagira na nigukwagira muno Ngai arogocwo. Hamwe na uguo tukirikia uhoro ucio ningwenda tu njuge tundu twiri, ningwenda kuheana pole ni undu wa andu akwa eri mena thina, ni tondu ni kuri mundu turutaga wira nake witagwo wa Kaburu na muru na brother yake witagwo Abraham Ng'ang'a mehereirwo ni baba wao, na ni tukamuhurukia muthenya wa Tuesday. Amukirai pole icio na ni tukamuhurukia muthenya wa Tuesday kuria Kimende. Ni kuri na murata wakwa muno witagwo Kamaru, nake ni arwaritie sister yake na ni turamuteithiriria tondu biru ni nene ni kinyite ciringi 280. Rekei tuteithie andu aya tondu guo niguo kwagirire. Rekei tuhoe nigetha tukorwo tukimenya ati ni gukenagwo gikeno kinene iguru riria mwihia umwe ahonoka. Mwathani arogocwo. Ni twakugoca Kristo mwathani na ni twagutia ni undu ni watwira wira waku uria munene ukite naguo ni wa kuhonokia kiria giothe kiurite, na tondu muthamaki thi ni urite, andu ni morite Ngai wa matuini, matukanite athuri na atumia, anake na iritu na tuhi na tuiritu. Twaguthaitha huthira tunua twitu, huthira tunua twa tungatiri, huthira tunua twa makanitha muthamaki, na nigetha tucokererie andu othe moke gwaku nigetha ugatuhe muoyo. Twahoya thayu bururi-ini, twahoya muthamaki kuhonio kwa andu aria arwaru, twahoya muthamaki guteithio kwa andu aria mehatikaini, twahoya muthamaki kuiguirwo tha kwa andu aria marituheirwo. Maundu mothe niwe twehokera, na no utugine wa Ngai Roho Jesu Kristo mukuri witu. Amen, amen. Maundu macio mothe ni mega. Riu ni tutungane kanitha-ini AHGCC Kayole Junction, tuigue kiugo kia Ngai guthie na mbere. Amen. Records. Kuya